nä ndå wa gå thiä na mbere gå ikananithio nä kahinda ga gå thomera mohoro maitå na njä ra nguhä no mbere å guo tondå nä hä ndä ya muico ndona andå aingä må no mandä må ndå wä two thiå må ngwana nä ndakuona na wanjä ra ngå geithire må ndå gwä two karangå na nä wakena må no na kå ngä hoteka kahi mohota gå kä onana hwainä må ndå ngä ndona haha anjä ra atä ngandeo må ndå gwä two njeri wa unji nä akena må no na må ndå haha ndä rona aranjä ra geithia Mr Wonderful må no å nä njå roge wa Trocadero arä kå rä a mwena å rä a wa Eldoret reke gå thomere mohoro maitå na njä ra nguhä ma ithaa rä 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 a thaa ithatå nä getha coke twambä rä rie tabarä ra ya kä må rä maabitha a borithi akiri nyaga ya irathiro ni mambiririe uthuthuria wa njoragano cia munini wa cibu wa itura ria kia mugumo uria ukoretwo na nguraro cia tuhiu gicanjama-ini kiria mutumia wake aikitio ngono ari mwikuirwo munene wa ngero icio uhoro ucio wikiritwo mukonde ni abitha uria urugamirire mihango ya uthuthuria mwena ucio Millicent Ochuka na riu mutumia wake ari moko-ini ma borithi guteithiriria uthuthuria makiria uhoro turaheo ni mwarikito wa mohoro gwitwo Kate Muthoni mathaini ma thaa ithatũ cia ũtukũ thutha wa kũnina irio cia hwaĩ-inĩ nĩrĩo Dennis Njerũ wa ũkũrũ wa mĩaka 36 na ũrĩa nĩ mũnini wa cibu wa itũra rĩa Kĩamũgumo kũrerĩkana arathecirwo kahiũ nĩ mũtumia wake ngucanio-inĩ iria iracũngĩrĩirie aikari kũmenya kĩrĩa kĩrathiaga na mbere. Getha ndĩbarĩrie ngome tũtĩra gĩkoma no kandiregirwe etana na mũgambo mũnene aranjĩra mamiũka ndĩrauma rĩrĩa ndĩratonyire nĩ ndĩrakorire mwanake akomete arathecetwe kabiũ ka mbaru abathutha abarungu mwena wa ũmotho rĩu na araurĩte mũno tondũ nyomba ona riwĩtĩrĩra butwa nĩ ũndũ thirikari ugire tukabutwe yũke nĩgetha bote kũthibitisha maũndũ acu wega. We received a report yesterday from Chief of Gariama East location that there was an incident whereby the Assistant Chief of Kĩamũgumo sub-location has been killed. Thutha wa gĩko gĩkĩ mũtumia wa Njerũ ũrĩa kũrerĩkana magĩte ciana igĩrĩ hamwe ndanahota kwĩyaria nĩguo gũtarĩria kĩrĩa kĩrathire na mbere na rĩrĩa Njerũ araguthũkagio thibitarĩ-inĩ ararĩkia gũkua mũira atungatĩirwo. Ngari ithuĩ tũroire na aratara mararĩ bakuhĩ tũrathiĩ thibitarĩ wa Nuclear ndagĩtarĩ mũnene aroka aramũkagua aracoka aragĩtwĩta tondũ tũrathiĩte tũbũe first aid tucoke tumutware thibitarĩ nene aikorwo nĩ gũkũrũngira akĩonia kire rifaro koguo rĩrĩa aratwĩrire bũrĩa gwekĩka ithuĩ no katũroire binya tũrathi bau be borithi tũrandĩkithia ũmbi OCS namo maretwa nĩ Chief wa Gariama East. Nĩ ũhoro ũtigĩte kĩeha itũra-inĩ rĩa Kĩamũgumo aikari makĩgana Njerũ ta mũndũ ũrarĩ mũhoreri na ũrerutanĩirie wĩra-inĩ wake ũrĩa ambĩrĩirie mwaka ũmwe mũhĩtũku. Arĩ schoolmate we arĩ mbere yakwa no ni ndĩmũĩ mũndũ mpore mũno na tũrarĩ twathurĩrwo we mwaka ũmwe mũhĩtũku atuĩke headman no kuma bau tũratũranĩtie nake wega mũno agĩtũtaraga twĩta mbegũ njĩthĩ na ararĩ mũndũ mwĩnyithi na mũndũ mwĩho mũhoreri na ndararĩ maũndũ maingĩ nginya mĩrikĩre yake ya maũndũ ti mũndũ aranyuaga njohi na ndaretukanĩtie ta andũ arĩa mangĩ. Currently we are having the suspect in custody by name who is the wife of the deceased by name Jedida Wanja Njerũ who is currently in our custody. He is yet to assist us with the investigations and we are yet to arraign him in court so that we can get more days to enable us finish our investigations. Mwĩrĩ wa Njerũ twarĩtwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Gĩbugi mwena wa Kutus rĩrĩ meharĩria magũkana mũhurũkia marathi na mbere. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Kate Muthoni. Wega mũno Kate Muthoni nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Itanya rĩa thirikari kũgerera rũhonge rwa ũramati na ũkuui na ũbacĩrĩri barabara-inĩ NTSA nĩkorwo no kũgĩe na sacco na ya ngwatanĩro nũmu cia ene matatũ nduthi na ngari ingĩ cia gũkua athii nĩguo kũgĩe na ũhũthũ wa ũramati wa honge icio. Atwarithia a bodaboda kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kabete matuĩte matua ma kuonania mũhano mwega wa rĩendekithia rĩrĩ na nĩ mombĩte ngwatanĩro ya atwarithia a nduthi othe gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩguo kũgĩa na ũhũthũ wa gũkinyia mateta hamwe na mabata mao kũrĩ ũtongoria na njĩra hũthũ. Tabarĩra-inĩ itũ ya ng'ano cia nduthi mũthenya wa ũmũthĩ yambĩte hema gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kabete kũmenya mũtaratara wa kũmba ngwatanĩro gatagatĩ-inĩ ka atwarithia a nduthi mũtugo ũrĩa o kahora ũrayũkio na kũrehe hamwe atwarithia. Harĩa
muingi wa atwarithia a nduthi ukinyite ni urabatara mutaratara muna wa uramati na uhuthu wa gukinyira atwarithia aya a nduthi amu gicunje kinene kia atwarithia aya maharaganite matoi haria mabati gukorwo na kwaga mutaratara wa hamwe wa gukinyia mendekithia mao. Leo tuko hapa kwa sababu ya umoja ya watu wa boda boda. Tugeciria uria tungihota kunyitithania gabete ona mundu angithia kuire bata akorwo ni aramenyeka bata no oke akuire irima-ini rianyu bata ni mukorwo ni muwi ni wa handu fulani. Riu ni tuhotaga gucokanirira tugaikara thi tugacokanĩria o mundu ciringi yake ĩrĩa ĩ mũhuko niguo icoke ikinyire kuria association niguo dream na vision iria twina cio ikorwo igituika ni cia gututeithia thiini wa mutorera witu. Mendekithia-ini maria makoretwo mekirirwo ni thirikari hamwe na NTSA marauga ni hari bata wa atwarithia a nduthi kwiyumba ikundi-ini na kugia na ngwataniro undu uria ukuhe thirikari wira muhuthu gukinyira atwarithia aya na gitumi kimwe kiria kiracungirira atwarithia mage uteithio wa thirikari ni kwaga mutaratara mwandanduku wa mwathanire kuona ona ngwataniro iria ciumbitwo kundu kumwe iri na ucuke amu imwe ni cia njoherera. Twina marima kindu ta 40 makaya makoragwo marugamirirwo ni machiama no riu ninge tugacoka tuga form sako ringi sako ina marima 5 kana 6 riu twina sako ta 10 so far no marima ni maingi muno na gutiri andu me hinya wa kuruta wira na wigithia ta andu a boda boda mangibangwo na riu turi abange ithuĩ rĩu already twĩbangĩte na twanjĩrĩ mũbango wa gwĩbanga na tutiracoka na thutha rĩu kumanagia na hau maũndũ nĩ magĩkĩka manene biũ. Gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kabete gĩkoretwo mũhari-inĩ wa mbere wa gũcokereria atwarithia othe a nduthi nĩguo mũgambo wao ũthikĩrĩrio na mahote kũheana mateta mao marĩ hamwe. Wenda kũnjĩra ithuĩ tũrĩ ithuothe rĩu tũkĩnyitanĩte rĩ angĩkorwo manyitanĩte marĩ anini ũguo rĩ na makamake maũndũ macio rĩ ithuĩ tũngĩnyitana rĩu tũrĩ othe ũguo tuoka mũthenya wa ũmũthĩ nĩkĩ tũtangĩhingia. Mũndũ arekora akĩrĩha rĩngĩ mbeca ingĩgũra nduthi igĩrĩ ni ile nini iko juu, ile kulipa hiyo loni yao iko juu sana. Hivyo kwa sasa hivi mtu anaweza kopa kwa loni, kwa nini kwa association hii yetu na uweze kununua boda yake alipe kwa malipo ya bei ya chini. Kuri mutwarithia wothe uriagaga kwiyandikithia na ngwataniro ino ariumagwo utungata na unyitaniri wa atwarithia angi na riria atwarithia maragunika ndarikoragwo ithabu-ini. Gukinyukia ikinya riria utangihota gukinya wiika ucio no guo tu demo tondu hindi atokwa tugisave hau na turasave mbeca icio nigetha twota ithu enyewe gwikuria kimihuko na gwikuria ki mawazo. Kumbo kwa ngwataniro ya atwarithia a nduthi Kabete gugikorwo kuri kiguni kinene hari ahuri biacara. Yakereka association officially thiini wa OSACO kana welfare ni megukorwo na sticker ya kuonania mundu ucio aumite handu hana. Riu maundu maria marekika ta ma uici ma andu ni mekuriduce na mathire tondu ni mugukorwo mugibuata mundu ucio no handu fulani. Matanya mao ni kuiga mbeca marĩ hamwe na muthia-ini mahote kwanjia kambuni yao ya insurance kuhota gukombithagia kigina gia kwiyaka na kuruta aingĩ kuri ukombo wa ngombo cia nduthi iria ituragia aingĩ bara magiciriha. Ni njega muno tondu turi hota guthomithia andu aria marauma cukuru mukamuthomithia boda boda na mukahota kumuhe marua o ari o hau nja arathomithio ni mundu oi koguo nginya ena kiria kinene muno na confidence nene muno na mundu ucio. Makiria ma sako 300 cia marima ma gukuira athii nicio inyitithanitio na gutuika ngwataniro imwe iria maikarite thi na kuhingura wabici imwe. Handu-ini ha Inooro TV njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Wega muno Charles Gikunga wa Kariuki nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Riboti yaku nĩyo yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ thaa 3. Ũguo nĩguo nĩ kahinda ga tabarĩra ya Kĩmũrĩ na ndĩrarora mwena ũngĩ wa studio ngona mũruna wakwa gwĩtwo Mike Jenga arĩ standby na athuri atatũ a kĩama arĩa meko makĩrĩria maũndũ maingĩ ũhoro wa itemi rĩa athuri ũtongoria-inĩ. Mũndũ gwĩtwo Jenga ambe ĩko nĩ ũranjigua kũhana atĩa rũcinĩ? Gũtirikana no ũthingu no horeri ũrĩa wa mbarĩ citũ. Nĩguo na ngakena. No ngawe. Karibu sana ndende twagĩtiriha wĩra ithuĩ. Nĩ twagũtiriha na tugakĩra andũ ona tũgĩtirihaga andũ makorwo mechonjo mũno. Kwĩna homa ĩretwo avian A flu.
homa ndiuka no igwete atiri mundu ta andu ni anyinyi muno matai na homa ona ithu no kwiyumiriria ona ithu no kwiyumiriria twakira andu ona tugithia mambura-ini mathiguku ni wega tukorwo tukimenyerera muno maundu-ini maria monge tugukorwo tugika murimu uria okuo ti guthira uthirite koguo ona Ngai kwendithiria thiguku njega Njoroge niguo ndakena na tondu ndi igwiragwo atiriri tutingeikio ngano-ini na tuohwo kanua ri aneke njoe kanyaga kanyendere andu akwa othe kuma mutumia wakwa mwana wakwa andu aitore othe tutaritwo nao aratara macambiki othe Inoro mahinda mega ma thiguku ya Christmas na mwaka mweru ukite. Asante sana. Ona ega kwendera na timu yaku ya Kimuri na timu yothe ya Kimuri na nginya muruna waku gwetwo Waihura uria wiru utari wira umuthi muge na thiguku njega. Ni ngatho nyingi muno. Asante. Na ni ndikino tuwiko tukiona na nginya na matura-ini. Karibu sana. Asante na karibu sana mwiroreri witu rucini rwa umuthi ni tabarira ya Kimuri ni ceceni ya Inoro TV rucini rwa umuthi twakorwo turi andu ateiku muno tikaingi ukora ati ona tukiinga tabarira ugakora mwina muthamaki aikarite nawe ni undu wa kirira na gukorwo tukiaraniria maundu matiganite duko tukiaraniria cigie Gikuyu handu kiaruma Ugikuyu witu na tuthiite kutwita ruriri na muno athuri itemiria yanyu ni ririku wewe muthuri wenwe mugongoni wa gwaku no turacoka tukanjia kwigua athuri magituhuka miario miuru muno tukarigwo atiriri kai uthuri wa andu aya wiha tukiariria cigie itemiria muthuri theinie wa society na bururi wa Gikuyu no tutana kinya hau ri tareke tuthikiririe rwimbo ruru no shagedare ke gona ndogo utirione mwege tiria ndogo ukiutho ya goshiwero reire twera agora twene ndo nyinge na tukera era winge wito no twaga kwaria na mugambo mwe mashomere ne maria gakene ngombe nere kamo twero reire twagiangarari twagakwaria na mugambo umwe kweragwo itari dudu rehoragwo na njuguma imwe turihuga coro kuria kwarie njukiciraga ciena mbora ningekerahira winge wacio no ciagitharikirwo na ndogo utirione mwengitiria ndogo ukiuthoya goshiwiro reire twera agora twene ndo nyinge na tukera era winge wito no twaga kwaria na mugambo mwe mashomere ne maria gakene ngombe nere kamo twiro reire no tugema woni matigaine no tikuga tene twatwika tho omundu ena rutha rwa kwiharia niguo heane mawoni make no tumaheane na gitio tukiciraga ciena mbora ningekerahira winge wacio no ciagitharikirwo na ndogo utirione mwengitiria ndogo ukiuthoya goshiwiro reire mashomere ni maria gakene ngombe nere kamo twiro reire ando itole toririkanei muthamaki magakore Ngai ndarumagwo na ndacinoragwo arukagwo na ciugo cia ugi no ndaigagererio king'ang'aine tukiciraga ciena mbora
nacio no ciagitharĩkĩrwo na ndogo gũtirĩ one mwĩngĩtiria ndogo ũkĩũthũyagwo ciwĩroreire twĩrahagũre twĩna indo nyingĩ na tũkerahĩra wĩingĩ witũ no twaga kwaria na mũgambo ũmwe macomere nĩ marĩaga kĩene ng'ombe nĩrĩ kamwo twĩroreire ng'ombe nĩrĩ kamwo twĩroreire twĩrahaga ũingĩ witũ na tũkeraha ũrĩa twĩna indo nyingĩ no tũngĩaga gũkorwo tũkĩaria rũthiomi rũmwe mũgambo ũmwe macio mothe nĩ gũkorwo tũgakorwo twĩroreire tũgĩtahwo ng'ombe nĩ gakamwo twĩroreire rũcinĩ rwa mũthĩ nĩ gĩkeno kĩnene mũno kũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ ĩtagwo Njenga wa Mbũi na mũmbũi wa mbarĩ ya Mbu marika merĩ ma wathani nĩ Maina na Ngai cokia ngatho rũcinĩ rũrũ nĩ gũkorwo ndĩna thuri na ngwanjia na protocol ũrĩa agĩire nĩ gũkorwo hana nyanjie na mũthuri ũgwĩtwo Ndung'u wa Gaithuma national chairman kĩama karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ geithia eroreri rũcinĩ rũrũ rĩtwa nĩ Ndung'u wa Gaithuma ndungata ya kĩama kana athuri a kĩama wabici ya national chairman ngĩtungata rũrĩrĩ ruothe kĩama-inĩ na rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ na nĩ ngũgeithia eroreri na thikĩrĩria othe a station twendete mũno ĩrutĩte wĩra mũingĩ mũno wa ũndũire Inooro TV. Karibu sana kwanyu nĩ kĩmwatũkĩria gwitũ kwĩna mbura na heho nyingĩ na no ndakĩigua iga mũrimũ ũcio wĩkuo wa avian flu na mũno twana tũnini nĩ tũhatĩrĩrie mũno koguo nĩtũkuga o ũrĩa thirikari yugĩte andũ megitĩre mũno ngeithi tũtigane nacio ngeithi cia moko ngei tũtigane nacio na gũkuhanĩrĩria asante ngatho nyingĩ mũno karibu sana nyingĩ twĩna mũthuri ti Mũiro wa Kamunguna karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ geithia eroreri rũcinĩ rũrũ eroreri nĩ ndamũgeithia mũno njĩtagwo Injinia Mũirũ mũnjirũ wa mbarĩ ya Njũbi rika ndĩ wa Mwangi na nyumĩte gũkũ Nairobi itũra rĩa Ndagũrĩti na nĩ ngũmwendithĩria thigũkũ njega mũno na ũguo tũrauga mũthiĩ na mbere na kwĩgitĩra kũraihanĩrĩria nĩgetha tũkinyanĩrie mwaka ũyũ ũngĩ ũroka asante ndio no tũkũingĩra mũno twarie ciĩgiĩ kĩama twarie ciĩgiĩ ũigĩrĩrĩki wa thuri thĩinĩ wa mĩciĩ itũ na handũ hothe Gĩkũyũ kĩarũma ningĩ twĩna gĩkeno mũno nĩ gũkorwo twĩna mũthuri ti mũthamaki Njathi wa Mbatia tukaigua tũtĩkĩte mũno rũcinĩ rwa mũthĩ nĩ gũkorwo tũgĩkũhost thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ karibu sana geithia eroreri rũcinĩ rũrũ thengiũ mũno bwana Njenga nĩkũhe kahinda gaka kanini ngeithie eroreri aitũ nĩ Njathi wa Mbatia mũciara wa mbarĩ ya Gathogo rika nĩ Maina gĩthagũ kĩa Wanjikũ na ndĩ mũigua wa Gaciku niĩ ngĩthiĩ kwaria ũhoro ũcio bwana Njenga athiĩ kũgweta nĩ ũndũ mwega mũno andũ kwaranĩria nĩ kĩndũ kĩa bata na ona korwo twĩragwo nĩ Gĩkũyũ atĩ korwo kabine Gĩkũyũ nĩ marĩtie matingĩarũire nĩ ũndũ ũcio kwaria nĩ kĩndũ kĩa bata mũno tũkĩrĩ haha nĩgetha twaranĩrie na inyuĩ eroreri aitũ athuri aya me haha nĩ itugĩ cia bũrũri na nĩ athuri na mbere ya athuri tũtangagwo maĩ ciugo iria tũkwaria haha mũcinyite mũno tondũ nĩ ikũguna amwe aitũ wauga itugĩ cia bũrũri twanjĩrĩrie hau harĩ athuri thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Gĩkũyũ na bũrũri wĩ mũgima wĩkĩ bũrũri ũkĩrĩ wothe nĩ hakinyĩte handũ tũgakorwo tũkĩona maũndũ maingĩ mũno marekĩka ona rĩrĩ siasa ona mĩciĩ-inĩ itũ maũndũ-inĩ maingĩ marathiĩ makĩhanĩkaga tũraiguire mũthamaki wa bũrũri athiĩte na haha gwĩtwo Naikuru na kũu agathiĩ akerwo athuri nĩo marathũkangia tũirĩtu tũnini amwe magĩtũgwatagia mũrimũ wa mũkingo tũkĩanjĩrĩria mũthamaki nĩ ha tũtereire tumĩte reri-inĩ ya Ngai ta athuri a Gĩkũyũ
athuri aitu a Gikuyu mbere kiama nyambenjeri horo wa kiama tukoragwo tukirutagira na thirikari ikehe mundu kiwandi imwiraga ndakaiye na ndakoragane kanitha ikibatithia mundu etwo Joseph kana etwo gwitwo nera ndakaiye na ndakoragane kiama na kiwike ikiheana kiama tukiheana kiama nitumeraga mundu ndakaiye na ndakoragane maundu macio matatu tutagondu mwe na thirikari na nigetha tugene na ciana njega tondu utari njau tuika ruru nikio tukwenda kumenyera ciana tondu ciana nicio bururi tu tirakora turue turakora tukue nyindo cio ciana cio turatiga na turekirwo wega muno ni thirikari rahingura thukuru yo niho twina ciana cia bata niho twina muthamaki ciana-ini icio niho twina jaji niho twina wakiri na noho twina athuri aya urona haha abata akuintira bururi ndu cio ciana icio irorwo muno nicio twetereire ona Jesu nigaga reke itona tukakureni ya koguo hau niho tukwanjiriria thiini wa oro wothe na ni twaria ona ciĩgie kiama na muthuri Tindo mwenwe national chairman kiama nakio kirugamite atia to no turingira hari athuri anyinyi maroka kuingira kiama-ini no wega Michael Jenga na njuge kiama ni tukirutite kuraihu muno thutha wa muthungu guka kindu kiria kiari kia mbere kia muthungu ni kurwa na unduire na ni akorire ruriri rwa Gikuyu rwina unduire na rwina kiama na akiuma kuria gicua-ini ni akuirwo na ciande ni andu acio maikara mwena ucio na akinya ikamba-ini ningi agikuo na ciande no kagukuhiriria Maathai aikora kwi bara agicoka mwena uyu akiingira Gikuyu-ini Gikuyu ni kiaregire gukua muthungu na ciande o haria thie arega gukua na ciande akianjia kwiyuria andu aya maciragira ha nigetha ndathi itura riria ngarega gukuo ndathi riria ringi ngarega gukuo hindi yo ni magikinya haha twitaga Kavete kuria makorire Waiyaki wa Hinga na noe makiambire kuraga tonu ari muthamaki 1895 ni macirire muno makiona andu aya he handu maciragira na handu hau ni kiama-ini na hau niho unduire wao urumeire koguo ni matuire itua na ni tukiona kuria 1835 House of Roads ni magicirite makaiga mwenda gwatha Africa ambai muingirire mitugo yao koguo magikora unduire makirwa naguo muno na magituhurithania muno na rwimbo ruu rukuinaga rwario o maundu mau mundu ucio muini wa rwimbo ruu ruretwo Njuki ni murathi ena urathi muingi muno koguo magituhurithania etagwo kugayukania andu divide nigetha uhote gwathana makihura kiama makihura mitugo itu na hau niho twambiriirie gute makinya muno ma unduire witu na ruriri tugiuke hanini ni kwagiuka ningi kanitha na Mugikuyu no mundu mugeni aigire atiriri gutire muveana ki na muthungu tondu warikia guthii haria ukoimbura andu acio macemania kirabu makerana andu aria moragirwo hanari moragirwo ni mundu ng'ania kana ni andu ng'ania na ni honire ningi andu aitu metigira kanitha muno tondu urathie wiciritio urathie kwaria ndeto iria yo ugakora ni kwiyendia weka atia wakiyendia kanitha nayo giukana githomo
kanitha kiambe giteithura na andu ikiuga kwi mundu muhonoku akio guthia kuria kwanyu kaigwa gwikabete andu aria mekirirwo mbete riu ni rugano rungi mukihana ta mwathiururwo na mbete riku ukamena muru wa nyukwa na mwari wa nyukwa tonda githia kanitha ni mwateithuranwo ucoka ningi gwithondekwo cukuru no muthungu andu magitwarwo githomo-ine aria mathie githomo-ine makimena aria matari athomu riu no uria mugikuyu aganirio ucoka gukigia mungati uria twetaga tribal police GP no mwetagwo muthe AP na ukigia civu nao magitugayania riu ngirora mugayukano wa ruriri rwa gikuyu kana gema tondu na guku kungi nduriri icio ingi citiagayukanirio guo tondu andu acio mokire magikora haria hena utonga nikio ndaiga mundu ucio ena urathi muingi muno to twina namba na twina utonga ni makora bururi mwega muno munoru wina mbura nyingi mahande kahua matwikirira watho 1920 wa kahua nikio kwagire bara nene muno haha Central Police Station ya tumia aria matongoragia haria maigaga okorwo arume mutikurwa bara no mutu ne mifuto turue tondu wa kahua na watho ucio wa 1920 uria twetaga 210 koguo mugiku ni ahurithanirio muno akiherio unduire-ine wake uria warumitio ni uguo muthuri aiga itugi cia ruriri athuri a kiama koguo tukihurwo muno ni muthungu na kanitha na maundu mau mangĩ mothe magiukire ni tuguthio na mbere tuge ni turoka twaheo wiyathi twakirikia kuheo wiyathi 1963 ni kwari na thina muingi muno na Jomo ni arutire wira muingi muno wa gucokia githomo andu othe mathome wa thibitari na maundu mau agika wega no andu aitu ninge makiumagara makianjia kumatha Naikuru Kajiado Narok Gicũa-inĩ makiriganirwo ninge no unduire uria witu magithie kumatha haragiuka kuigi uterwo aratha na miaka 24 na niho muthuri ucio araiga still namba cianyu cingigayukanio no tuhu mutheri muthuri ucio atugaya twagayukana Ngai atuteithia twanyitana na kindu gitagwo multi party na andu aria makihuragwo na ithui na ni twendaga rimwe tugoka tugacokeria Inoro ngatho na muthuri ugwitwo SK Macharia tondu ni Ngai ati twi ha tukiaria unduire witu ni Ngai maundu mau miaka 24 gutirari acha kiama kiriurira ri thamu ni njwe ni tuguria hekiuria ndiuria muthuri ti Muiru kiama kirio kuma haha koigi uterwo kiama kiriurira ha kiama kiurire haria muthungu aingirire kiora giateo ni muthungu giateo ni kanitha gioka kiurite ninge nginya miaka eno 24 kiria giatucokaniriria ni kabara kaimirie 207 208 hau naho twacemanirie turi ithuothe tukiuga twethe athuri bururi mugima tuthondeke wabici ya national nigetha tuthondeke kiama kiheane kirira na unduire uria kwagiriire tugithondeka teams ya research tugithondeka standardization maundu mau mothe tugika in 208 209 July 29 tugithondeka wabici ino turi twakiriona Muiru secretary general na nie mbere yakwa nie ndari deputy chairman mbere yakwa hari muthuri witagwo Kambo nake waruti wa ha Gikuyu warutire wira wega muno gicoka ngikingira 2012 ngikioerera kumagia hau tugithondeka structures ciothe riu ruriri ruothe ciugo icio turaiga uiguithanio unyitaniri urumwe thayo na wendani ni turehete muno na ginya
ciugo icio iragwetirwo nĩ mũthuri mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta cia ciana citũ ũrĩa ciũrĩte ciana cirorĩte mũno nĩ ũndũ wa maũndũ mau mararĩ kuo koguo nĩ nguga twĩna mwĩhoko tondũ nĩ tũgũthondeka tũronire ciana haha Gaturi haha Makuyu ciranyuĩte njohi mũno maũndũ mau ma gũcina cukuru ndĩreciria rĩu twĩna mahinda mega going forward na twarũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa twĩnayo na tũiyũrie ikĩro citũ to tũkire tũiyũrie gĩkĩro rĩu kĩrĩa gĩtigaire kĩa matura nguru nĩgetha tuonanie mũtugo mwega wa ũndũire wa Mũgĩkũyũ na nĩgetha hagĩa ciũria tũkamenya ona ũtangĩkora ndung'waga ithumarĩ ũngĩthiĩ itũra rĩna mwaki-inĩ mũnarĩ nũ ũcio gũkora ũmũrie harahĩtanĩire ha nĩ njũĩ nĩ tũkũingĩra icio cia gĩkĩro gĩkĩ kĩngĩ gĩgũkorwo gĩgĩũka next week no mũthuri ti Mũirũ njũrie ngĩthikĩrĩria na ngĩthoma na rĩrĩa tũraria tũratereta kĩrĩra haha mĩthenya ya Friday andũ nĩ anyoteru kĩrĩra andũ nĩ marenda gũcoka Baranginyo manjie kũmenya nĩ ha tuoreire no gacoka ũgaikora atĩrĩrĩ ona kĩrĩra gĩkĩ nakĩo nĩ kĩrarehwo kĩrĩra kĩngĩ kĩgeni irĩra ng'eni okorwo thĩinĩ wa Ũgĩkũyũ nyingĩ nĩ kwarehwo irĩra ingĩ ng'eni na ngurubu cianjia gũkorwo nyingĩ mũno imwe ciacio itongoretio nĩ tũmwana tũnini mũno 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 rĩu we kĩbũrũri tondũ nĩwe wĩ national atĩ ng'ongo ciothe ciumaga huho thĩinĩ wa bũrũri ũyũ inyuĩ nĩ inyuĩ mũramenya ũrĩa kũrahana rĩ kĩrĩra gĩgũcoka atĩa na kĩrĩra gĩkaru tiga gĩkĩrĩra gĩkĩ kĩgeni thengio mũno kĩrĩra gĩa kĩama nĩ twandĩkire kuma mwaka wa 2010 thutha wa hingo ĩyo chairman agweta nĩ ũndũ wa nguraro iria ciarĩ kuo mwaka wa 2008 2009 na tũgĩũka na katiba ya kĩama na tũkĩandĩka mawatho ma kĩama marĩa manyitithanirie ciama iria ciarĩ ng'ongo na ng'ongo ciothe tũkĩiguithanĩria kĩrĩra ũrĩa kĩrĩheanagwo gĩ kĩmwe gĩ kĩa bũrũri witũ Kenya na gĩ kĩa Mũgĩkũyũ na ũrĩa onakorwo nĩ magongona marĩrutagwo na ũrĩa athuri marĩkaga nĩgetha ciana na njiarwa citũ ihote kũnyitanĩria maũndũ merĩ wa mbere nĩ culture ũcio ũngĩ nĩ technology tondũ technology nayo nĩ ũkĩte mũno nĩ ũndũ wa thimũ nĩ ũndũ wa computers ĩkarehere ciana maũndũ mangĩ mageni na magoka rĩngĩ magacambicũra harĩa mũciari kana mũthuri angĩatonyire atare mwana wake rĩu kĩrĩa twĩnakĩo nĩ atĩrĩrĩ ona tiga hingo ya kũigua ũterwo rĩ twĩna thĩna tondũ mũthuri rĩ rĩu gatagatĩ-inĩ ka ihiga na handũ haritũ handũ homũ mũno tondũ mwana ũyũ rĩ nĩhoka hagĩa stage twatuĩka niĩ ndĩ mũthuri nĩ ndathi wĩra nake mũtumia nĩ athi wĩra twatiga ciana mũciĩ na twacitiga na mũruti wa wĩra ciana ici rĩ itinagĩa na handũ ha kũnyotokera mĩtugo itũ kana ũndũire witũ kana kũrũngwo nĩgetha mamenye magakinya gũthiĩ cukuru rĩ atĩ mũthuri akoragwo arĩ o thĩinĩ wa nyũmba na mũtumia akoragwo arĩ o tondũ maũndũ mothe rĩngĩ mekagĩrwo nĩ mũruti ũyũ wa wĩra rĩu rĩrĩa mwana ũyũ athiĩ cukuru ndakoragwo anyotokete kũmenya ithenya rĩake thĩinĩ wa mũciĩ na koguo hau nĩho tũrageria rĩu athuri harĩa twanjĩrĩirie nĩ kũhũrwo nĩ mbura ĩno nĩ rĩrĩa ciana icio tũtarahũthĩrire mathaa maitũ gũkorwo nao na nĩgetha matũmenye wega tondũ ĩno ĩtagwo thukuru ya ũtũũro nĩ mathire kwĩ mwarimũ yes no makĩgĩa na kahinda ga gũthoma mathabu 1+1 2+2 mwana agĩcokia anja wega no akinya harĩa ha mĩtugo-inĩ
na muno kuhe athuri gitio aria akuru kumukira na kumenya uria mari turanagia na andu aya angi handu hau niho turathire turenda gute ruciaro rugima riu muthuri uria turekire kuma hingwo 2010 ni kwandika tukiandika mawatho ma kiama na tukiuga muthuri no muhaka acoke ithenya-ini riake thiini wa mucii na gucoka ithenya-ini riake ri ni gucokera mwana uria wa kahii na wa kairitu tutigirire ni aremenya akorwo ni ta nguo mwihumbire tuthiete riu tugakinya handu tukona ona akorwo ni fashion ni tutige gucambia ati ciana citu irekira kana atumia itu marekira ni tumahe fashion iria tureciria niyo yagiriire rurire-ini rwitu ona akorwo ni athuri nao tukamatwarithia nginya tariu ungirora bururi wothe mugikuyu ari na mihumbire ya nguo ciake iria athuri a kiama mathugundite na makona iciri itire na thoni na riu kwoguo athuri ni maroya wira wao na wira uria muno maroya ri kwiragwo Njuguma Njega yuma ki ikuriro na ikuriro ikuriro ni hanini muno hare ikuriro ri niho Njuguma Njega yumaga tondu mwana angirungwo munini riria agoka mawira-ini agathie na mbere na maundu maria athomire ki munini nikio muthuri aroire kwanja ciana cia kahii aroiganie imwana gucirutia o haria ire nini maoka makirutirwo mburi ni ithe agatuika ni arithia kiama-ini gia athuri ona kahii tondu ona riu ni turehaga ona kahii ga thiku 8 ona gaciarwo gakahakanirirwo ni ithe gagoka gathuri-ini na ni tumetikagira kiama-ini nigetha kana kau ri gathikiriria athuri uria maragia kamenye itio ge gatagati ga rika riao na kamenye itio ciako na athuri aria angi na athuri uria maheanaga itio na kiama kinyama cia athuri cia twana ona cianake kwoguo ciana ici ni iratukuhiriria no ria iratukuhiriria noguo turatwarana nacio nginya ciakinya cia kurua kana kau athuri makoya na magacitwara kiganda-ini ikarua tukamahe meciria tugathie nao ona tariu he kana kamwe karatukenirie muno tondu kana kau ri gokite kuria kiganda-ini gatire na ithe na ona karuithirio ni athuri a kiama gakirwo na gatire kindu gegwika atia gekurihio irua ria kahii rigiuka rikihuthio nginya ati ona kana gatari na muteithia ta kau nigeguka gagateithiririo ni athuri gakarua nona tariu keri gagiuka kuona ciana iria ingi irarua gakiuga ko ni gatuikire pilot riu gite wendi witu ni ciana iria iragera moko-ini maitu ikarua tondu hau mbere mararihagio mbia nyingi muno riu ikona ati athuri ni maramahuthiria mathina maria mangikorwo namo agikorwo he muthuri wina wira ciana icio ni turacitwara tukamonania nao na nigetha mwana agatiga guturura muno haria muthuri wa kiama angihota guteithia tukateithia mwanake ucio ni kwaritie Bwana Njenga uhoro wa athuri ati itoe mareka ati maragwatia tuiritu tunini mirimu athuri tacio ni ngwamba ukura haria athuri maita meri haria athuri a mibuto tondu mundu ni agikurire na agia nderu na miaka ni rakionania ona mbuye nacio no ndari agerera kiama-ini gia athuri
kwoguo thuri ndareka atia aingirwo niguo ithu athuri ta acio onao nĩ tũramenda mũno moke kĩama-inĩ nĩgetha tũkamaruta mĩtugo tondũ mũthuri wa kĩama enyitĩro tũngĩmenya mũthuri ũmwe ũgerete ngero teyo na ithuĩ tũĩ atĩ mwana wa kairĩtu nĩ mwana witũ tũrĩ athuri ithuĩ mũthuri ta ũcio angĩũka kĩama-inĩ nĩ gũthĩnjwo athĩnjagwo na agatuĩrwo itua atagacokera wĩra ũcio kwoguo mũthuri wa kĩama ona ũrĩa mũnini ĩyo nĩ lesson ya mbere onagio atĩ ũngĩgeka ũũ we nĩ ũkona no nawe nĩkĩ nĩ athuri na nĩ tũrageria mũno ona akorwo nĩ harĩa cibũ marĩ athuri metagwo athuri a cibũ tũgakoragwo nĩ athuri tũthomithĩtie wega mũno nĩgetha makamenya mĩtugo ya ũndũire witũ atĩ kaũndũ ta kau gatingĩkĩka twĩho nĩ tũcokete tũgathiĩ na mbere tũgakũria wĩra wa kĩama tũgekĩra ngurubu ĩtagwo Nyakĩnyua ya ma Nyakĩnyua ya ma nĩ kuga atĩrĩrĩ athuri arĩa a kĩama mena atumia nĩ tũrenda moe wĩra wao nĩ ũndũ wa mwana wa kairĩtu nao mamũhe kĩrĩra na kĩrĩra tũrĩnyitanagĩra nao tondũ tũrĩ mũciĩ twĩ mahiga macio matatũ twĩ mũthuri twĩ mũtumia na ciana nĩ tũkũrĩkanĩra na mũtumia atĩrĩrĩ kĩrĩra gĩkĩ nĩ tũtware na njĩra ĩno na mwana nĩ atwarithio na njĩra ĩno mwana wa kairĩtu nĩ erwo nguo nĩ ekĩre cihana ũũ mwana wa kahĩĩ nĩ erwo ũhoro ũrĩa wao na airĩtu ũrĩa megũtwarithania nĩ erwo ambe ehinge athiĩ cukuru na nĩgetha akahota kũgĩa na mũciĩ mũico-inĩ wa ũhoro tũrenda ciana citũ ithondeke family tondũ family nĩyo foundation nĩyo nucleus ya rũrĩrĩ na kwoguo no mũhaka tũmahe values nĩgetha mwana ũcio ona agĩgatuĩka nĩ egũthiĩ wĩra rĩ akorwo nĩ erĩtwo nĩ athuri wakinya wĩra-inĩ indo cia mũingĩ tiga thuti yacio mũno tiga kũhahama tiga gũkungia indo menyerera ona arĩa mwĩnao wĩra-inĩ onawe we mwenye wĩmenyerere ũgima waku wa mwĩrĩ na ũgima wa meciria nĩ tũrona ta rĩu ũkona handũ ona akorwo nĩ thigari-inĩ ũkona akorwo nĩ mũthigari nĩ okĩra mũthenya ũmwe agokĩra na gũtiuma atĩa na atĩa no kaigua nĩ aratha kĩ nĩ aratha arĩa angĩ menao to wĩrĩga haha kabete na ti ũru wake ti atĩ nĩ ũru auma naguo no akorwo araumire standard 8 aroka form 4 arateng'erio kĩganjo mĩeri ĩtandatũ mũndũ ũcio ndanakorwo aruĩire kana ena wara kana ena ũgĩ wa gũikarania na andũ na andũ acio kaingĩ na kaingĩ mararuta wĩra ũcio rĩrĩa moka kũhikania kana manjia gũtukana na airĩtu nĩ tũrenda gwehera nginya rĩrĩa ariuga nĩ ndĩrenda gwĩka atĩa kwehera agokĩra na mũthamaki nĩ arĩkwo arute wĩra kahinda karĩa ahetwo nĩ katiba itũ na ithuĩ twĩ kĩama-inĩ nĩ wauga wega mũno nĩ hakĩrĩ ngurubu ireyũmba ngurubu icio kaingĩ ireyũmba rĩu itirarĩ kuo kabere na itirĩ na ũmenyo na itiumĩte ta na kũu twoimĩte tondũ ithuĩ mĩtaratara itũ yumanĩte na kũrĩa 1850 mawatho marĩa matigĩtwo nĩ iregi na iregi me maũndũ marĩa mandĩkire na nĩmo twandĩkĩte maya mangĩ maroka ma kwĩigĩrĩra andũ makanjia maũndũ mangĩ rĩngĩ mahĩtũke nĩ mahinda ithuĩ twĩ kĩama nĩ tũrathiĩ kũrĩ athuri acio tũkamera atĩrĩrĩ andũ akwa moraga nĩ ũndũ wa kĩ wa kwaga ũmenyo
na tondu mabuku macio twina mori nitukuria chairman ona athuri ta acio ri maheo mabuku macio ma kiama na nigetha mamenye mitugo na unduire wa Ugikuyu uria ungihota kumaguna mahinda-ini maya turi na no ndacokera ringi twina culture na technology na tani riu ndikire engineer no ngamanya maundu maya uria mahana ati mundu one muthomu no athie ahongoke tonde kumenyaga uria culture ikite atia iramutariria muthamaki tareke tuigire o hanini tu hari uhoro wa irira ici ngeni niagweta ukaigua ikundi nyingi muno iroka ikundi na ikundi ici ciothe igoka na irira itiganite muno ukaigua gikundi giki kiria ita arangania mena kirira kiao maraitarangania mena kirira kiao we niwe muthamaki niwe wikarire haria tugwikatia ati tutige kwaria migambo itiganite na ndaurio tondu kwi muthenya ndaikarire handu na ndaigua ngoro-ini yakwa ndaigua uru muno ngigua atumia makiaria makiurania ni ciama cia kiizi tondu tu wa andu anyinyi eri atatu uguo mena irira njuru muno tugwikatia tucokie kirira kiria kio kia Ugikuyu. Thank you Bwana Jenga. Undu ucio uratugia muno oro na ithui kira tene kere kimwe na nikio athuri amanda gucokia ona hamwe na thirikari macokie protocol ona wi mahare wi ketono wale ari iguru mundu gwitwo Matura Nguru ugiuka haha mundu gwitwo Ngamini uke kinyucoke o haria mwana wako riu matirathi uguo maite mara meho makiria mbeca ni yarehe thina muno tondu andu ni mendire mbia muno andu marathondeka kiama nigetha one mbeca no kiama gitiarehagwo tene ona nduragiru ni gwitia kindu ni undu wa kirira ni mutino munene muno riu kirika tungika ithui athuri aria mekuo ni turutanirie tondu turutete wira munene muno wa gucokia kiria rwi mukaro turutanirie ciana twaranirie nacio mbere tau riu iyo thukuru ya Irua ni kindu kimwe kia bata muno tondu tuthiaga kuo makiuma kiganda ni tani ni thiaga na ndingitoria guothe ngathi ngamaka maguta maku makiganda na tukaria muno twatara aciari riu ndu cini kurania tungithie uguo tondu gikuyu tuno kigeretie muno gutuhe ciana tukaruithia na ni wega muno uguo tondu mwana ekwenda kwambiririo oro haria tondu muti wanaigana uu ndungota kurunga muturunga urio munyinyi o kahora ugekirwo muti mwena ugekirwo nake mwana ekwenda kurutio o haria baranginyo riu ciama icio ikuona ndiura tugwika ona ingi irakiruithia atumia akuru riu turuithie mami wanyu ri itukore mutino munene muno riu ni undu ucio riu ndiramenya no Ngai ni guteithia tondu no twakehoya Ngai na riu uguo riu tukenda gwika kugea na protocol ya Matura Nguru tukinya tucoke haria thi ni wega muno nigetha tuhote guthie na mutaratara hena kaundu kangi nyingi karacoka kayumiria ugakora wauga mbeca nacio ni irathukio ho icio ni muno ugakora mundu tondu nioka ne nacio timuhakanirire timwikire maundu maria mangi mothe ukaigua eruka karehe ngoima ithatu hamwe muthenya umwe ciothe ikarutirwo wira ucio aricoka ume ta wihoiriga guka akinungagiriria andu moko kirabu kama noigwa nyuma nyama nyuma kiama ona ndaringithio ci haria kirabu na iringa riake ri ngari ni buti ne kirabu haha niho turoria tiriri uma pio wa kiama uma wa kiama
ugucoka atia tugwika atia tweherie uhoro wa wendi wa mbeca na miaki miaki tutaramenya mariko mani mariko tugwika atia muthamaki witu riu bwana Njengari iciuria njega muno nicio ona thuri amaroria no Ngai ni utuheanja itumi ni tondu Mugikuyu hasa ndangirutire magongona meri muthenya umwe arute ndegwa na arute horio ucie kuona koguo niguo kurathie kundu kumwe nerekagwo aruta ongo akiruta ndegwa akerorerwo arathie ndegwa ni ya wiro uriku akinya haria ningi athuri nao magaikara thi age ciana igiri ithatu makamenya riu mundu ucio ri ni kwenda kuhorerio akehorerio na noguo no kabio thiaga mwanake aruto enjwo mwindega atuikaga vaiani ni muthuri riu akane muthigi ucio ni ari tagwo handu aratumano kiama riu aya itu kumana kuinja no kana rute kiama na arute ndegwa na arute horio ni mutino munene muno hau no tukwenda tumenye muno athuri hau no ingimera muna tie kuheo ndegwa mweri uyu ni hari imera iria mundu ikaraga nigetha gacoka akihorerio na ni kuri matahoragirio ona riu ndangihorerio tono na athuri no kuri athuri ihunguyo muthuri utari kihariro ucio ndangitumwo kiama ndangitumwo naku ni wacioro iga maragithukia ciana riu tocio ndakwiriria athuri riu mbeca nicio iratuma one maundu mamakire thina katuikirie tugicoka ni ndona ciuria nyingi muno twina cio hana in fact twina ciuria kwanja cia andu a diaspora chairman maroria nao guguthia atia tondu kuria matietikiritio gukorwo magithinja ti uthio unyite kaburi na hau ukio thinje oikora kiama na kio kuria ni kiraheanwo no ni nyama irutirwo freezer cioka nicio maraheana kuria riu andu a diaspora maroria tugwika atia niguo tondu nao no marakenda gukinya makinya maya ni makwenda gukinya makinya maya ona no manyoteire ugikuyu na kirira giki gitu tabarira ya Kimuri ndungigwa maundu maya kuma kundu kungitiga thiini wa tabarira ya Kimuri ceceni ya Inoro TV ungenda kwaraniria na ithuĩ namba itu ya SMS ni 2288 tuikirie tucoke kaida gatari kunene ni ngatho nyingi muno ni guthi na mbere na guikarania na ithuĩ ciuria ni nyingi bwana Ndunguke uyu akauga ngatho nyingi muno athuri na tugakena ni kirira kianyu muratuhe please nie de muhiku na muthuri wakwa no akiama no mitugo iria enayo dihana ta athuri aria angi akiama tugwika atia na ndire wika arauga ndari wika aratwira kuma ikundi gutinda ngiuga ritwa riake atwa kuma kuria Kikuyu ni wega Michael Njenga na ni wega ona gukorwo turi o guku tondu guthikaniriria ni kwega muno tukire ona ithuĩ tugithikiriria feedback icio iria ringi tutangiherwo na kuria turi atongoria na tuigwa feedback icio na maundu mau mekuo makuga hi hario muthuri kana athuri mathia maka kiuma njira iria yagiriire tondu kiama-ini wira witu munene ni kuheana kirira kia uria muthuri agirire gukorwo ahana wi muthuri wa ma wi muthuri wa gitio mutiku no gate andu aria angi wi muthuri wa kihoto wi muthuri mutongoria wa mucie waku wi muthuri uramathira mucie waku wi muthuri urahoera mucie waku wi muthuri waimira uroneka wi muthuri wi nogima na mutumia waku nake agirire gukorwo hana uguo koguo mundu akurora akona kiama hangigikorwo hihi hena athuri
omwe kana eri kana athuri marathi makaima mutugo-ini ucio ni wega tunyitage feedback icio na ithuĩ tucokio haria gĩtina-inĩ tondu mwaki haria muthuri ucio athiaga kurira kiama iyo niyo nathari nikuo tubundithanagĩria nikuo turutanagira maundu mau chairman a miaki nao makaigua horo ucio na no wega njuge mwaki-inĩ nĩ harĩ committee ĩrĩa ĩrutaga wĩra wa kiama na nĩ athuri 12 minimum nĩ ũndũ wa kũgayana mawĩra ofici nĩguo ikoragwo yana athuri acio matanamba gũthiĩ nĩ mathiaga makarora maũndũ marĩa mokĩte kwa nĩ wega tũrore o ũguo twoiga mũthuri nĩokire na mbũri yake ũrĩa ũngĩ agĩũka na ngoima tutige kũmaguthũkia mũno tumatware kahoro ũrĩa kwagĩrĩire ũrĩa mũthamaki araiga na imera nigetha muthuri tukindire uthuri wake tukindire ukiama na ithuĩ twakuona reke tutige gukuohera tungithie tucemanie nawe tuone ni uregema handu ha kugera njira ĩrĩa ukugereire ni tuona ni wakerũra ora raini toria safari rally ciagithia gukoya mukira reke tutige gukuohera to twakuohera niho turathukia ritwa ria kiama na tugathukia maundu maria marimo athuri nie ndimurie ni mwaigua hari na athuri aitu mararorwo na ni wega guikara tukiroranaga koguo tucokio haria Baranginyo tutigate ikinya na muthitiri Muiru nake oyo akoria atiriri ni muga wega no ndiroria atiriri maita maingi nie ndiraga kimona giakwa nderaga kimona giakwa tondu ithe rĩrĩa ciana cioka muciĩ we muthuri athiaga o njohi-inĩ na araingira na aracoka araingira kiama gĩa thuri kauga nĩ njigua ndĩmũmakĩire mũno muthuri ũyũ wakwa ndakaingĩre kiama ndakanjie kwĩrĩanĩria kauga etagwo Wanjeri kuma skuta kũrĩa Nyĩrĩ tuteithiei ithuĩ atumia arĩa athuri maraingĩra ciama tungĩmenya atĩa ciama iria njega kana no cia njohi na nyama no kauga kĩrĩa kĩangenera mũtumia ũyũ nĩ atĩ nĩ aramaka mũno muthuri ũyũ ndakathiĩ erĩanĩrie augĩte nĩ aingĩra kĩama no wega mũno Njeri kuma skuta na nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu gĩaku muthuri ũyũ waku nĩ njohi aranyua akanyua njohi makĩria na ndaranyua njohi nĩ ũndũ wa kĩama arathiĩ kĩama-inĩ gũcaria thayũ harĩ athuri arĩa angĩ no akiuma kĩama-inĩ na nĩ aumire mũciĩ agacoka agathiĩ njohi-inĩ ngwenda wĩyũrie atĩrĩrĩ muthuri ũyũ ararega kũhũthĩra mathaa ma mũciĩ nĩkĩ kĩratũma atigane na ciana ciake agathiĩ mbaĩ-inĩ agatinda akĩnyua njohi na tondũ ũkĩrĩ mũtumia nyakĩnyua wĩ mũtumia wa muthuri wa kĩama no nyende mũnyitane na atumia athuri arĩa angĩ a kĩama kũu nĩgetha ona muone rĩrĩ athuri a kĩama othe ti a kũnyua njohi nginya makomage mĩtaro-inĩ athuri a kĩama ona twanyua gacohi harĩa ga kũrathima tũinũkaga mũciĩ na muthuri ũtararara mũciĩ rĩ o mũthenya rĩ muthuri ũtarona mwana wake nĩ aramũbatara rĩ nĩho tũrauga tũcokere mwana na mũno wa kahĩĩ nĩgetha tũmũrere hamwe na inyuĩ na tondũ wĩ nyakĩnyua nĩ ndaigua nĩ ũrenda kũrũnga muthuri ĩka ũguo ĩ caria kĩrĩa kĩratũma oime mũciĩ rũcinĩ agakorwo kĩrabu-inĩ akorwo na thayũ mũciĩ na mwana ũcio waku rĩrĩa kwanja mũrathiĩ cukuru ũgatigagĩrĩra atĩ mwathiĩ cukuru nake tondũ mwana ũcio akorwo kwanja nĩ wa kahĩĩ
no twende onake agathiaga mwaki-inĩ. Ta rĩu kũu kwanyu skuta kwĩna mwaki wĩtagwo atĩa mũgwathi ũrĩa hau kwĩna mwaki wa mũgwathi hau gatitũ hakuhĩ na wa mbũgũ, na ũngĩthiĩ ho warie na chairman mwana ũcio no agokaga ho kĩama, na tondũ gwĩcirio na mũthuri akĩrĩ o hau rĩ, ona ũgakĩmenyithanio kauga niĩ nĩ mũtumia wa ng'ania, ona kwa mũtumia ũcio chairman ũgakiuga nĩ mũtumia wa ng'ania, na nĩgetha hangĩkorwo hena gathĩna karonekana rĩ, no karĩonekana nĩ athuri. Very nice. Ne ciũria nĩ nyingĩ mũthamaki ũyũ akoria atĩ ũngĩkorwo ũhikĩtie mũtumia wa kabirenge na wĩ mũthuri wa kĩama, mũtumia waku no atuĩke nyakenyua? Thengio kĩũria kĩega kĩu. Ũthoni witũ wa Mũgĩkũyũ ũngĩhikia mũrũrĩrĩ ũhikie ta Mũikamba, ũhikie mũirĩtu wa Mũikamba ũkũgũrana Gĩikamba. Mwanake witũ mũirĩtu witũ angĩhikio nĩ Mũikamba, mũirĩtu witũ ahikio nĩ Mũikamba, Mũikamba ũcio ekũgũrana Gĩgĩkũyũ kinya ngurario. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, ndĩrona kĩrĩa gĩgũtũma ũngĩenda kũhikia o kabira othe no ũhikie, hatirĩ thĩna, ithuĩ tũtirĩ maũndũ maingĩ, no ũgũrani tũkũgũrana na ũrĩa aramagũranaga. Na mũtumia ũrĩa rĩu oka tondũ nĩ agĩtuĩka mũtumia wa mũthuri wa kĩama rĩ, nĩ arĩingĩra rĩu atuĩke nyakenyua, ndirikana chairman nĩ mwĩtĩkagĩria? Gwĩciria nĩ wega tũkinye makinya manini, tondũ mũthamaki arakinya makinya ma ũgũrani, na nĩguo tũkĩrĩ na tũkĩgũrana na mĩhĩrĩga na mbarĩ. No rĩu we wĩ Mũgĩkũyũ wahikia mũirĩtu wa rũrĩrĩ rũngĩ, warĩkia kũmũhikia na mwarĩkia gwĩka maũndũ ma ũgũrani, nĩ harĩ maũndũ marĩa ma mũirĩtu nĩ aciaragwo na mbũri, akaingĩra mũhĩrĩga, akaheo mũhĩrĩga, nĩgetha atuĩke, na mau nĩ maũndũ andũ makoretwo matekũmamenya mũno na matekũmaririkana. Na rĩrĩa aingĩra agũrwo na mbũri na mũhĩrĩga, akaheo mũhĩrĩga, akabundithio Ũgĩkũyũ hakuhĩ wothe, akahana ta mũndũ watwarwo cukuru. Twanyita hau, akahana ta atwarwo cukuru, akanyitwo nĩ nyakenyua na kang'ei, akabundithio maũndũ ma Ũgĩkũyũ, ũndũire wa Mũgĩkũyũ ũhana ũũ, nĩgetha atige kũheana ndeto. Tondũ ta rĩu ũngĩkora ndũrĩrĩ iria ingĩ rĩ, ona ũkore rĩngĩ ũrĩa mareka ona marĩ atumia mĩtugo yao nginya amwe gũthiĩ gwĩthambĩra rũĩ rĩ, ndanathiĩ na kũrĩa Kericho na Gĩthumo, wakora atumia magĩthambĩra na kũrĩa rũĩ, na matirĩ na marika. Mũgĩkũyũ nĩ arĩ rika, nĩ kũrĩ rika rĩu rĩa airĩtu anini kĩhikanio, nĩ kũrĩ kang'ei, kũrĩ nyakenyua, mũtingĩtukana. Koguo rĩu mũirĩtu ũcio na mũtugo ũcio witũ ona ũngĩthiĩ kwĩ Maathai-inĩ ũkũwona, mũirĩtu ũcio athiũrũrũkagwo nĩ atumia, kang'ei na nyakenyua, agakĩheo kĩrĩra kĩa Ũgĩkũyũ, agaciarwo agatuĩka Mũgĩkũyũ. Rĩu agĩciarwo, tondũ mũthuri ũyũ mũtigakĩmũikia nja, no mũhaka mũgakĩmũhe kĩama. Koguo mwarĩkia kũmũhe kĩama rĩ, na mũtumia ũrĩa nake agũrire, mũtiamũrehire agĩtuĩka wanyu rĩ, thiri cianyu na no marĩkĩaragia na mũtumia rĩ, itirĩkiuma nja. Koguo no nginya mũkĩmũrehe, tondũ nĩ wega nginyia hau njuge atĩrĩrĩ, Njenga, rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ nĩ rũrĩ thiri nyingĩ mũno, na ndanoka station ĩno o rĩngĩ na ngaiga rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ nĩ rũrĩ thiri nyingĩ mũno, na nĩko tugaga kagũtuĩka mũciĩ gatihakagwo mũgeni. Kwĩ maũndũ maingĩ mũno makoragwo na athuri, hĩndĩ ĩyo twaiga twĩthingira tũgĩcirĩra bũrũri witũ na rũrĩrĩ rwitũ. Ndeto tũtendaga ciume
o uguo tondu ndeto ingi ungiheana ri tari nituraiguire uhoro wa Rang'ata ino haha Uhuru Garden ti andu aingi moĩ maundu mau mararagio ni mutongoria wa bururi ati kuria kwari kuru gwe kuria nasi koguo ithue andu aria tukoretwo tukienjera kirirari ni tukoragwo tukienda kumenya hana niki kiari ho tukiaria uhoro wa athuri aria maruire mauri ni amari hana ni mihunguru iriku yari kuo ni maundu mariku mathia ku mihunguru-ini iyo na niyo turenda rimwe National Museums ikagitira koguo nake muiritu wahika ruriri-ini rwa Gikuyu nake no nginya oke ahane tatuika omwe witu ona ukiri ciana ringi igikoragwo tware na case station na tugacicirira muno mwana ciaritwo ni muikamba mutumia ahikitio ni muikamba na muikamba uria ni athire agitiga ciana ciana ni ciaihie ciana ici ni ciau ciana icio mutumia ucio ciana icio ciagire gukorwo cia muhiriga wa ithe wa mwana wa mwiretu tondu mutumia yaga ciana ate ya muhiriga no nginya harutwo nguima ya muhiriga nigetha ciana icio cingire muhiriga-ini wa gukawe koguo ici ni irira engineer na ni wega athuri aria aingi maingirite kiama ni athomu ithuĩ twakiumire university miaka ĩrĩa ya ITES engineer imite na kũu 78 ni tugirite andu aingi muno nginya andu makoretwo makuria defense forces borithi na ki nigetha andu riu tondu andu aitu ni mathomire mamenya riu turarumirira kirira kiria kiega kia Mugikuyu ti maundu mahituke ni mahinda koguo Mugikuyu maundu-ini maingi ni ari njira Mugikuyu ndagaga solution ni ari njira no njira iyo twathie gwetha ri ni iria ya ma yarumagirirwo ni athuri aitu ni iria ya unduire witu ni iria ya unduire utari muhituke niki mahinda tondu tutigathie ninge kugira maundu mau